Thigirainĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo President William Ruto atongoretie igongona rĩa kũhĩtithia jaji 20 a igoti inene. Congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. Amwe a jaji arĩa mehĩtithĩtio nĩ ta Gĩcohi Patricia Njeri, Nyaga Heston Mbogo, Macharia Florence Wangari, Gĩthirũ Frida Mugambi, Magera Dennis Kizito, Sharif Mwanaisha Said, Sifuna Nixon Wanyama, Mulwa Peter Mutua, Thigaro Lens Mugambi na Orel Francis Ochieng o hamwe na angĩ 10. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thutha ũcio President acokire gũthiĩ mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa arugũririe mĩhang'o ya waki wa nyũmba 5,360 cia thogora wa thĩ iria irakwo mũgũnda-inĩ wa eka 22 mwena wa Mavoko. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei, haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.6 na kũringana na President, hĩndĩ ya waki ũyũ atumia magũkorwo mũhari wa mbere wa kũheo mĩeke ya mawĩra. Hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250 every year. Oho President ni atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa tauni ya Wonjoria rũhonge-inĩ rwa reri mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa tabarĩra ĩno irakinyanĩrio na mũigana wa ciringi bilioni 32 itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na biacara tauni-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.